Moritũ ma ũcenjia wa rĩera nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kwagagia arĩmi kuona magetha ma mĩgũnda matikoretwo magĩka wega nĩ ũndũ wa wagi wa mbura ya kũigana. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra ya kuoha mũingĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ya gũtũũra ta matunda na kahũa. Thĩinĩ wa programu itũ ĩrĩa twanjĩrĩirie ya ngirigaca ya gũkũria irio iria perennial, kĩndũ gĩtarĩ gĩa gũthira na mwaka ũmwe, tondũ mbere tũrakũragia mbembe, waru, njũgũ, karati, na icio nĩ cia season, ingĩ nĩ mĩeri ĩna ĩgathira, ingĩ nĩ mwaka ũmwe. No nĩ twanjĩrĩirie ta thirikari kũ promote irio perennial ta matunda maya ma avocado. Tũkĩte nĩgetha gũteithĩrĩria mũrĩmi, nĩ tũramahe coffee, thaa ici nĩ tũraheana coffee. We were also doing avocado. Has nĩ reka wega mũno gũkũ, climate itũ gũkũ Gathanji nĩ njega na tĩri nĩ mwega. Nĩ tũrahimiza mũno mũrĩmi tũtige gũtindĩrĩra our traditional culture ĩrĩa atĩ gũkũ gwitũ no waru twarĩmaga hamwe na mboga ona mahindi. Muoroto wa tabarĩra ĩno nĩ kũmateithia kũmahe ũmatho mwerũ na kũgacĩrithia ũtonga ũrĩa umanaga mĩgũnda-inĩ. Gũkũ Nyandarua nĩ kuonekete matunda ma avocado no meke wega mũno. Matunda ma apple namo no meke wega mũno, namo nĩ perennial, tondũ wahanda nĩ mathiaga nginya mĩaka 45. Kahũa nĩ mũĩ nĩyo commodity ĩrĩa ya kerĩ thĩinĩ wa thĩ kũrehera andũ mbeca. Badilisha arĩtie hĩndĩ icera rĩake wadi-inĩ ya Gathanji kũrĩa acereirie arĩmi amwe arĩa maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ wa matunda na oho kũnyagĩria arĩmi kuma matũra matiganĩte ma mwena ũyũ mĩũngũrwa ya kahũa taũni-inĩ ya Boiman. Abithaa aitũ nĩ marathomithia arĩmi na tarĩu nĩ tũrĩ na program ya gũtwara abithaa aitũ onao magĩe na refresher course, tondũ mũrĩmĩre wa avocado ũrĩa ũrarĩ hau mbere rĩu tiguo wĩkuo, nĩ ũrathiĩ ũgĩcenjagia. Nĩ tũrathiĩ na mbere ku upgrade abithaa aitũ a extension officers makorwo mena ũgĩ ũrĩa wa kisasa na ũrĩa mĩmera ĩrenda gwĩkwo nĩgetha mahote gũteithĩrĩria arĩmi aitũ nĩgetha tũthondeke economy ya Nyandarua. Tũkwenda biũ tũthomithio na ithuothe twĩtĩkĩre, tondũ maita maingĩ rĩngĩ nĩ twĩtagwo tũkaga gũthiĩ tũrĩ arĩmi. Arĩmi nĩ moke tũnyitane hamwe, umoja ni nguvu. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Boiman gũkũ nĩ Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.